ma communication no ria da create solution ya kurima ri ni ajenjeirie muturire na njira nene ni tumite njemanie na andu itacemanitie nao ni undu wa githomo giakwa na wira uria ndaruta hau kabere. The average age ya murimi wa Kenya ni 55 years. Uguo niguo turageria gucenjia ati mundu wa 20 years university ni areka kothi ria eka engineering ena project ya areka haria na haha Kamuru ni ararima na tondu ti ndiri demanding otogo ndage gutariria. So farming is fun. Nyitana na ithuĩ tuthome tutaũkwo na tumenye maingĩ megie kurima ona tutakuhuthira tĩri. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagirira na nikio guku gwa Kameme TV turitirithanagia nawe kwagirithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Chege. Njĩtagwo Kimani wa Ngũnjiri. Nanie Njoroge wa Kimani. Atunyitanire ithuothe nie Maina Kihumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinashara cia kiroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Twacokeria guku thiini wa Kameme TV twarikio kunda mai twakirikia guthumura tabarira ni yahumuka cihanda thaa 11 tugatirithania nawe nginya riria ciri handa thaa 1 cia hwaini gakunyita ugeni weka undu karia gothe ureka ni ndero ni kuraura kana kwina dalili cia mbura kundu gutiganite tuga mbura ni kirathimo but of course mbura ni ukaga ndui eura bara ndui ra guthiaga ni guterethaga na gukagia na jam na ngamenya kapo yakwa iri eroka ni manyitanite kidogo no marikia gukinya ni tugukorwo tugikiraniria nao wameshikana Martin King'ori na mwendo wake Tabitha Njoki matire haraihu wameshika kwa traffic wameshikana wako pamoja lakini wanakuja na mbura ni kirathimo na no tugukorwo tugikinyitanira na kahinda gatakiru kuraihu no mundu gwitwo Grace Test ndia Naivasha na irehe nginya guko kathiririkite o kathirika nyita wa yakiwe no cio eigwa Nairobi aiga no nginya tunyitanire na gathari horo wa rugendo rwa andu ethi na kindu gigwitwo wendo tondu ni wakigwa kwanja aya metwo Gen Z kindu maraugo metigirite ni kindu gigwitwo kihiko na of course kaingi kihiko na wendo ni ithiago uguo igagitwarana koguo ni tugukiaraniria nao na tugu ndakwira ngiamba muthingi witu turari horo wa kindu gigwitwo nderetkana rugendo rwa andu ethi na thiini wa wendo na ni ndakinora producer wakwa ekirite rugendo tondu ni thabari utumaga na ugituma thabari ni hari uria wiharagiria ni umenyaga kou tariu bururi tugithie bururi ni wako ru Tanzania kwanja ni maratwenda kuu reke tutige kuga kuu tondu kou matiratwenda ni maratuhumurithia twathie okure guothe urathie ubatara passport ni ubatara kumenya kana ni uthecirwo imamitaga atia eno engi ino yellow fever wina yellow fever yaku wina bia cia kou kana gucenjeria mbeca boda-ini kana gucenjia urathie atia kou kwaragio ruga eriku we kuurathie ri Kiswahili cha huko utakiweza kuri guothe urathie kana urathie Jerumani ni uikie Jerumani kana urathie bururi waragio taru ni njui Canada ni kuri part maragia Gifaranja ni ui Gifaranja na wakinye kuo gikondu Gifaranja ri uikaratia uguo noguo thabari ya wendo itarie no kaingi na kaingi wendo gwiciria ni gutukoro tukoraga ha ni wakinya ukaigwa kundu ugeciria niwe in fact no ndi handu hangi handikitwo hakerwo ati even for normal connection icinge cia kurutania wira no nginya mukorwo mukiguithania no andu angi ni ma mistake agayo gakorwo iri wendo na ru muno makiria mahinda ni macenjetie na twina mbeu njithi na ha tugukorwo tukianiria of course generation itiganite tondu ngona ya tamu ya mundu gwitwo Grace Destiny yake ngona kidogo tari tofauti na itu na Grace Destiny ya kunjira riu ngumwira ambe atiga kwaria na mashabiki tutaririe generation citu ni itiganite nigetha tuone tuguikara atia mahinda maya na tukwenda na atia kwina nginya social media na maundu mau mothe ni tukwaria rugendo ru twatuma ri twakinya ri tuguikara atia tukwaria rugeriku ni tugukura maundu mau mothe mundu gwitwo Grace horo waku ndi mwega wa mbui
Nĩ bobo. Nĩ bobo. Nĩ bobo please. Yes. Gũtinda gũgaiĩtie rĩtwa-inĩ. Yes. Nĩ bobo. Ngakena nĩ gũkuona. Yes. Karibu sana. Asante. Naivasha nĩ njũĩ kwĩ mbura. Nĩ kũrauranga gũgĩtigaga. Na gwĩ thayũ. Kwĩna mbura nene thutha ũyũ. Nĩ ikoretwo ĩ nene. But we thank God. We thank God. Rĩu turakĩona na gũtũkĩiria mũthenya. Nĩguo ndakora hacoka nĩ weri. Nĩ tũkĩhũmũka handũ harĩ kĩratha rĩ. Rĩu nĩ tũhũmũke. Rĩu nĩ tũhũmũke. Mũndũ agekĩrĩrwo. Change nĩ njega mũno. Ĩtagwo nĩ ta kĩhurũko. Yes. Kacai. Ũrĩa kĩrĩa mũndũ aheagwo akinya mũciĩ. Tũgakĩaranĩria. Gatirĩ ũndũ ũngĩ. Amba ũmageithie. Mwega eroreria kameme. Nĩ twahamau twĩ hwainĩ hamania na ithuĩ. Wahame na sisi. Hame na sisi. Tukihama. Aende na hama. Kabisa. Ndakogeithia mũno ndĩ mũkenu nĩ gũkorwo gũkũ. Koguo wĩ karibu sana. Tuthi na mbere na ndereti ĩno. No gĩikare hau no gacangira. Ũgathiĩ mĩtambo-inĩ ũkandĩka. Koria kĩũria harĩa WhatsApp tugathomerwo. Yes. Na o mũndũ arĩ wĩthĩ no kũrũ wake. Nĩguo. Na nĩkĩo ndauga generation itigarĩte. Itiganĩte gũtigana. But ngũcokie na thumuthi nĩ njĩti Thursday TTBT. No ngũcokie hĩndĩ ĩyo warĩ mwĩthĩ tiga wĩ mũkũrũ. Asa hĩndĩ ndarĩ mwĩthĩ thaa ici ndirĩ mwĩthĩ njuga ndirĩ mwĩthĩ rĩ na mũirĩtu wakwa nake no rĩo ngĩ rĩu me haha rĩu megũkiuga no marenda no nao rĩ no tũgĩcindane rĩrĩa waugaga rĩrĩa warũgamaga Naivasha makauna ngingo nĩkahĩtũka nĩko kau wendo wahanaga atĩa kana endio how was it personally kana personally kĩhinda-inĩ gitũ na general kĩhinda-inĩ kĩu rĩ kĩarĩa kĩhanaga ta gĩkĩ. Oh really? Okay. The only difference yes nĩ atĩ thaa ici kwĩna wendo wa mĩtambo-inĩ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ the match twekaga nĩ kwandĩkanĩra marũa gũtiarĩ nĩ landline na kũndũ guothe kwarĩ nacio ithuĩ gwitũ thank God baba witũ arĩa wa gabere nĩ twarĩ na gathimũ na rĩu we inyuĩ mwĩ nayo na ũrĩa ũngĩ ndarĩ rĩ mũkũhũrĩra atĩa ũguo twende na wendo wa magũrũ gũcarania ta kĩ wanyama kĩ mahiũ mũgacoka nĩ mũkwandĩkanĩra kamarũa kangĩikara wiki igĩrĩ atarĩ gacoka kũringana na distance ya wendo no wĩkara wĩtĩkĩtie mũndũ ũcio ndũ akwendete kĩrĩa andũ mekaga mũno nĩ gwethana na makinya andũ nĩ methanaga biũ biũ na makinya tondũ handũ ha kwandĩka marũa ngwandĩkĩre wĩ gĩthabai mwena wa kwa Mburuthi nĩ ndakĩambia harĩa ndambĩirie kwendania nĩ Kĩnangobu mahuru ta ma mbere nĩ Kĩnangobu nĩ wona kamwana ũguo gecia gatikoru heho-inĩ rĩu no nginya wende gũkona nĩ ũgũthiĩ nginya mũgũnda ũtekwenda kũgũrĩma tondũ kwa nyina David rĩ itina haha kwa nyina David na haha rĩu karanja wa nyina David rĩ arĩ ga crash koguo nĩ wendo wĩho o ta wa ũmũthĩ tondũ arora my daughter tarĩu ũguo kairĩtu gakwa ga 14 years onako kena crash wako my last ena crash wake ũcio epitome ya teenage ndagũthaitha ena ga crash ndangĩaga na nĩ ũkũigua nĩ araigua ũũ rĩu ngaririkana ndĩna 14 ngĩigua ũũ nĩkĩo ndakwĩra o ta thaa ici noguo kwarĩ kĩrĩa gĩcenjetie nĩ maũndũ marĩa marateng'eria ũhoro ũyũ ũgacoka hĩndĩ ĩyo rĩ ithuĩ tũgĩkũra rĩ ndeto ya wendo na ya ihiko ndĩaragio nĩ hinya mũno kana ndiũĩ nĩ gwitũ kana nĩkuo no to kwanyu gwika ũhoro ũcio warĩ tabu mũtingĩkaria thĩ metha-inĩ na aciari ti mwĩra nĩ ĩhĩaga kĩ nĩ wega kana ti wega actually rĩ watũire ũĩ ti wega ũguo tũtiamenyaga the difference between nĩ wega nginya ha ti wega nginya ha arabu twanjagia gũtuĩka nĩ wega ha koguo woragĩra o hau andũ aingĩ nĩ kũra moraga nĩkĩo gĩatũmaga andũ more magĩthiĩ kũhika athuri moke kuga rũciũ rũcinĩ tondũ hatirĩ handũ mekinyire makĩrwo rũciũ sawa moraga magĩthiĩ kũhika nĩ makora magathiĩ makahika rũciũ athuri magatũmwo tondũ ona ndũngĩbĩci mũciari kũmenya nĩ wenda kũhika ĩkĩrĩ tarĩ mehia akĩrĩ nginya tarĩ ũru ndũmire wĩrĩtwo ona ha atĩ rutha ici wĩ sawa kũhika ici tũra ciana citũ now you are free ona kũrehe boyfriend nyũmba hĩndĩ ĩyo rĩ ona wĩna mĩaka toni no ũikara ũtekũrehe ĩgakũhe karũgano korĩa wakorire na wakwa wa mbere ũgũthigithwo ona ti niĩ we kairĩtu gake nĩtawohereirwo hau ũyũ mwanake nĩtorehirwo kũrĩa ũkire ũkiugaga mbu nderirwo ngĩhingũrie maitho ngorĩa ũkinyĩte na hĩndĩ ĩyo we ena ngari ngai reke unĩke magũrũ agĩgũteng'era rĩu tanjĩra atĩrĩrĩ ona gĩthiĩ kũhika no ũmwĩre mũndũ ta ũcio
Ndũngĩgeria. Wena mĩaka igana? Haya, tũgakĩamba mũthingi witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. No igua tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo thabarĩ ya wendo. Tondũ thabarĩ ũtugo tugire nĩ gwĩtuma nĩ kuma kũmenyana na ageni tu nĩ magĩkorwo makĩrĩkia gũkinya. It's our lovely couple tuna mũndũ gwĩtwo Mr. Martin na King'ori na Tabitha nĩ mwendwa wake. Ndabarora ũguo ngona yes nĩ andũ ethĩ we nĩ andũ ethĩ koguo nĩ tũgũkorwo twĩkeranĩria nao na tũrore rĩrĩ challenges irokira ha niki kiratuma andũ magĩe na different versions kana maũndũ matiganĩte mũno ma wendo thaa ici na niki kĩinformaga ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo wendo gĩkĩ kĩinformaga atĩ kuga rĩu nĩ ngwenda gũkorwo ngĩenda mũndũ na to kũmwenda nĩ kũmwenda forever arĩ wika na nĩ ũkuona arĩa angĩ no hinge maitho ti ũkĩhinge maitho ũkona na ũndũ ũgũkinyũkia ikinya maũndũ mothe tũkũmarĩrie na ngwĩraga we nĩwe ũkorwo wĩ mũgeni witũ we nĩwe VIP koguo no ũtũtarĩrie twarĩrie kũrĩa mwena wa Facebook kũrĩa mwena wa WhatsApp na baito kĩũria gĩothe ũngĩkorwo nakĩo no ũkorwo ũgĩgĩtwarĩria na tũgĩkĩmanyite ũgeni nĩ njũĩ mokĩte mahiũhĩrĩire poleni sana mbura nayo nĩ nyingĩ no nĩ gwakĩrĩkia gũkinya mũrĩega mũno karibuni sana asante kenjuga ladies first ndikakiune watho ũcio ũtũgeithie yes mwĩroreri wa Kameme TV my name is njĩtagwo Tabitha Njoki na nyumĩte mwena wa Nyĩrĩ na nĩ thengio mũno nĩ gũtũ invite haha nĩguo na Paul twacererwo hanini nĩguo nĩ twetĩkĩra nĩ twetĩkĩra twamweterera na Grace atũhenia njĩra ũrĩa katiagĩrwo hĩndĩ ĩyo mũtangĩacererwo rĩ ndangĩanjĩra ũrĩa hĩndĩ ĩyo ya mĩaka ĩyo karibu sana twakena mũno gũkorwo na inyuĩ Nyĩrĩ nĩ kuo umĩte nyumĩte mwena wa Nyĩrĩ yes na nĩ kuo kwa gwitũ nĩ Nyĩrĩ county ndĩ wa Narumoro gĩcagi kĩa Irigithathi no gĩcagi gĩtagwo Irigithathi okay no ngacoka ngakĩhika Nyĩrĩ koguo wa Narumoro wonderful karibu sana Mr. King'ori nawe tũgeithie mwĩroreri wa Kameme TV ndacokia ngatho mũno nĩ gũcera gũkũ kwanyu nĩ rĩa mbere gũkorwo mĩtambo-inĩ ya Kameme na hama njĩtagwo Martin na nĩ mũthuri wa kairĩtu gaka nĩguo no kairĩtu I like that no girl ndikwenda kũria mĩaka specific but mũhe range ya mĩaka tũkiuga mbeũ njĩthĩ hey range ya tutikirete haha na twi haha inyuĩ tutimete kuma level ya kuheo maruni ma yuthi turi under 35 okay na twi above 20 nima wonderful ni tugithiete wega na hihi nyambe njurie ri ndaigua ni Narumoro na Nyĩrĩ mũgũcemania kũ na ũkwenda gũtwĩra ndũgũthĩa gũtwĩra kũrĩa mũcemanirie ngwĩciria no hene version yakwa igũrũ tondũ we nĩ detailed kidogo okay wewe hena kene gũtwĩra yake so niĩ tũgĩcemania nake rĩ ndaruta wĩra na kambuni ya tour na she is a hotelier rĩu twacemanirie maũndũ-inĩ macio ma kĩbiacara ma ũtari rĩu niĩ ndathiĩte kũrĩa arutaga wĩra coincidentally kĩroko kĩu agĩtũcabu wega mũno na Iba service ino nĩ kwenda gũtwarwo mũciĩ. Ũtungata nĩ kwenda gũkorwo naguo gwakwa. Okay. So niĩ ngĩkĩgĩa na njĩra ya gwetha namba ũguo na ũgĩ. Ngĩmwĩra tondũ nĩ tũrĩũkaga mũno mũkawa ũyũ na mũkawa ũcio matiarugaga irio. Meka nĩ ũgathiĩ ũkaonda irio nĩguo ũrugĩrwo. So ngiuga atĩrĩrĩ tũhoe namba ya kairĩtu gaka ũguo nĩguo tũkahũraga thimũ in advance tukauga atĩrĩ rĩu tũtokĩte rĩ tũrugĩre rĩu no angĩheo namba no niĩ ndamenya nĩ mũtumia ndĩrenda. You are very clear. In fact, the first time ndamuona rĩ na rĩ atũcabire rĩ nderire my colleagues imwe atĩ kairĩtu gaka nĩ gũkahikia. What? Yes, just like that. And I think 8 months later rũracio no hiki. Hala? Mbona wewe yenyewe? No go intentional. Wow, okay. At how many years ago is that? Yale miaka igana mihituku. This is our 6th year. Miaka 3. Wonderful. Haya, ngetaiwe the detailed version. A different version of the same story. Nyame exaggerate muno, ti detailed muno. Okay, niĩ ndamumenyire kanitha-inĩ. Arĩ kwĩ ndĩ kanitha-inĩ Nyĩrĩ na ndathiaga kuo tondũ ndathomagira Nyĩrĩ college. Okay. Rĩu nĩ ndathiaga kuo. Wamuonete? Rĩu nĩ ndamuonete mbere. Na ndiamuonete ngamwenda. Ndamuonete ũrĩa ũthiaga ũga sport mũndũ kona wao. No ati ũru kwendwo. So
so ndamona niwe waniacaga ni ari aca kanitha-inĩ. Okay. Na rĩu nĩekĩraga nĩakoragwo ari very smart ndio. Na reke njuge nĩ ndendete nginya the ũrĩa smairagĩra andũ, ari mũndũ mũhambo mũno nginya hagĩkinya handũ ndam arĩ o hapa nĩguo kũrĩa terere no tũthiĩte ũguo no arĩ okay. Alafu ndakinyĩte handũ nginya ngenje kũmũtigĩra nginya offering to ndathia that was 2016 na hau na mũtigagĩra nginya mũhothi. No rĩu rĩ hĩndĩ ndamona arĩa mbere harĩ magarĩ wĩra we hĩndĩ ĩyo ngĩmwona. No rĩu ngĩcoka kũmuona rĩa kerĩ rĩrĩa okire mũkawa-inĩ rĩ hĩndĩ ĩyo to tũtiaranĩirie. Rĩu nĩ thutha wa mĩaka igana ũyũ oka mũkawa-inĩ? Mĩaka 3 ũguo. Okay. No rĩu nĩ ũkũmwarĩria kũrĩa aca mũtiranĩria kanitha? Wewe unatazama kwa umbali? Alafu nona wĩna mũndũ ndũngĩtinda, wĩna mũndũ ũngĩ handũ ndũngĩtindanĩra. No harĩa ũspotara mũndũ kona aha. Anyway, haya ndathiĩ wĩra rĩu ngĩcoka ningĩ ngĩandĩkwo wĩra, ndarĩkia college the same year ngĩandĩkwo wĩra. Rĩu nĩ rĩokire. Oka nĩ ndiamũmenyaga rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu ahoya namba rĩu andarĩire nĩ ndamenyire mwanake ũyũ nĩwe ndonete. Nĩwe wa kanitha. Ĩndo rĩu hĩndĩ ĩno nĩ agĩchapire. Nĩwendaga kuga mũno hau mũno. Hĩndĩ ĩrĩa ndamwonete ngũchapa nĩ ya kanitha kana nĩ ya wĩra? Angĩuga atĩrĩrĩ ndanyihĩte hĩndĩ ya kanitha warĩ mwandandũku arĩ na kĩrĩa kau arĩ mũndũ we hĩndĩ ĩyo Mwenye no gũtuka gwatukĩte hani Ora nĩ thitima hani blackout ya mũtũrĩre. Thutha ũyũ nĩ oka wona kidogo no at least nĩ wonete a better version koguo nĩ weyũmagĩrĩria. Rĩu rita rĩ ndamwona rĩ ngiuga rĩu rĩrĩa njĩrire no rĩ ĩyo nĩ atũmire tũmito twakĩcemanĩire the following day nĩrĩa heire akĩnjĩra nataka to meet tondu akĩaririe hwaĩ-inĩ na akĩhunjĩria mũno. Aya okay. Na akĩnjĩra tũkĩmeet the following day. No rĩu ndagire courage ya kũmũmeet tondu nĩ ndamũĩ kanitha-inĩ. Tũgĩthiĩ rĩu tũgĩkĩmeet. Tuge the rest is history. The rest is history. Now we are here. Leo nĩ tũkũmĩatandũra. But Grace gwenda tũke tũrwe in the capacity ya mũtarani tũkĩrora maũndũ marĩa matũgucagĩrĩria kuri andũ especially okay of course ndikwenda kuga ni tofauti ati you know but now tũkũrora ta rĩu niga are smart no eye catching na akiaga kuga service ũtungata ũcio no nyende ũke gwakwa but mahinda maya rĩ beutete kidogo nĩ tũratũma ũguo na ngoro nginya ikombere ikara hau tũtirathongia metha-inĩ. Rĩu rĩ mũrerere nĩ ũracenjia tondũ maita maingĩ tũrarera ciana citũ na irĩtu a wĩra. Ũtangĩtuĩka intentional gũbundithia ciana ciaku maũndũ marĩa ma mũtũrĩre ma kawaida mabatiĩ gwĩkwo rĩ nĩ ũgũkora mwana waku na ndoĩ nĩ abatiĩ ti kũrega na moneka tarĩ kũng'athia no actually ndoĩ wĩra ũcio nĩ wĩra wa maid. Ndoĩ atĩ nĩ agabatara gwĩka maũndũ macio gwake koguo mwana ũcio agabundithio. Tũnjĩra kũrĩ andũ aciariaga mũno mena ciana thambi indo ruga hata nyũmba wĩbangĩre nguo wĩhũrĩre nguo mwana ũcio agakorwo wĩ maũndũ mothe ma mũtũrĩre no nĩ kũrĩ angĩ matekaga ũguo. Koguo njuge atĩrĩrĩ thaa ici rĩ ũngĩthiĩ gũcaria mũndũ kũruga rĩngĩ na rĩngĩ no gũcaragia no kũnyitane no na wanake rĩ ũgakorwo nawe tondũ korwo magĩkũrĩte oro ũguo nĩ moĩ sister ciao itirugaga rĩ matirĩ na expectation iyo ningĩ nene no hena maũndũ maretha ke gũcokia tũgĩkũra rĩ is it that maũndũ mau rĩ ũrĩa tweragwo twaharagĩrio tondũ twaharagĩrio mũno gũtuĩka mũtumia na wakĩragwo ici irathambia itirathera ũkahikio no exactly na rĩu thikũ ici rĩ andũ mena a different view ya kĩhiko is it marageria kũ fight kĩũndũ kĩu kĩa rĩrĩ no nginya menye kuruga but in real sense kumenya kuruga guthambia kuhura nguo it's a survival skill to nginya menye to nginya wiki ona mwire tu akwa ira agithiaga ni mugukira na ciana mororanite tondu ndungiruga nditirege mwire tu ni akirute wira yangikura athie na wage ungi thiko inya ithano mutigathambia nyumba mutigathambia indo mutikaria tucoka kuri dating rĩu rĩ nĩ mwacemania mũthenya ũyũ ũngĩ we waiga we very clear nĩ wona mũtumia haya ndiũĩ kana we nĩ wonete mũthuri? Ndionete mũthuri no nĩ ndonete a friend. Rĩu ndamenye hau ndona ũrĩa twaririe hwaĩ-inĩ ũcio ndoni nĩ mũndũ ũngĩtuĩka a close friend alafu namenya kwĩ mũndũ moragia ũkaigua nĩ mũranjia gũconnect na we rĩu hau nĩ ndamenyire no reke thiĩ ngamũthikĩrĩria na tondũ ndamũĩ kanitha-inĩ rĩ of course nĩ ndethaga mũndũ ko ndoragio rĩ in fact nĩ kũhoya ndahoyaga
Oh, you used to pray for? Yes, for my husband. Okay. Or daigira college. All that time ndahoyagira the kind of a husband igienda. Okay. So the one of the traits I nayo ri ni ati ari muhonoku. Okay. Ni ndamonete gisavu kanitha-ini arafu nginya uri aragia na andu ri ni ndendire uri aragia to nginya atwa socialize ne mukawa-ini na to mokite in a group. So at least ne donete todo toni ne turatik list area ni ari ndaihu onda monire na tugiti nake ari na maundu era maundu tamariko list yo ni ari na tumaundu tuingi afu ne ndenda mundu ni okay ndike ka ndemwaria muno no agitwirire no ndenda mundu mwaria mundu tugikara thi tukaria story okay mundu tugikara thi tukaragia nake mundu rarehe conversation tugaikara thi tukadiscuss kindu. Yes. Ndetha mulata. Mr. King'ori, at what point ni mwathi wa mo disclose ile uri intention share, because from the word go where we very clear. Yes. Uri orenda. Yes. Ni mo wetera muthiage kana riu ni okuga ni okuigirira maundu metha iguru after how long? Ni ndiarire marigu. Ni utuko citontwaririe muno ri. Na akinjira before njira ati we ni akoragwo ari very reserved ku text munde ti mundu wa kori muno na message na message no ngiria raici twaririe nginya hakuhi thaa 8 cia kiroko. Okay, mari haekage wikia vasi ngimwira no ni ndamenya ti kuhunjia ndirakehunjia ndamenya akiria ndirakienda na muthenya ungi ngikimwira tugicemanie tukinyuika juice. Yes. Na tugika kunyuika juice niho ndamuria atira ni by the way I'm not looking for a girlfriend, ndetha mutumia. Okay. And this is our first date. Aha. So I was very intentional ndaugire ngukwira uria kuri niguo undiri no ndu ucio ndwari na guoya ni kumaka like that's a bombshell on the first date. No, me uguo niguo ndendaga uguo niguo ndabanga ndaguti atiriri aikorwo ni ekurega aregio tene tutwana invest muno maundu maigire tuhonoka tuhuthie maundu utandikira ngoro muno spend itanagura cai muno ri aikorwo ni nguhia hie cai wa ndu abe wa kuigirira wa kuigirira ri ndo akigirire beti muno kunywa kawa aikorwo ni kuhia hie thaa ici. So ni ndamenya ni mutumia ndiretha na ni ndaiguite itagwo love sijui first sight something that's okay. So ni ndamuona ri ni ndaiguite kiundu na ngimenya ni no nyende mutumia to especially tondu ni muhoteria ri ni ngihoera mutumia ri ni ndauga ni no nyende mutumia wi kuruga ndikenda mutumia guthogothania irio. Ndukunda macakura? Acha ndiendaga macakura na ni atumire muno getia muno tondu anjira ni God choose muno. Okay. To nake ni mundu ukiwe kuruga. Okay. So ni ndendaga mutumia na ngicemania na mundu wa hutia handu. Okay. Na ni ndiarire marigu tondu uguo niguo nduigua ni wendaga mundu ukiakuga kihurio. Ogithi gucaguca yuri. Gucaguca. Okithie gutwara ngari cia tu. Bambiria cia kuaga andu. Wikira mahua. Wohire undu ucio atia? Ni wamakire? Ndamakire na dia expecta no akinjire kindu ta kiu muthenya ucio. In fact adia kimwedire yes. Okay. Ndamwiria kihe time. Okay. Ino ni ajuragiri ciuria we ntwari na detailed conversation. Yeah. To nginya ni ajuririe ndireona high in 10 years to come. Ala na interview yapi na ndio ngakemoria ayo nakyo kemoria rero tugikiura ntwaikarire muno to twaumire hau na gatuma ntwaikarire agicoka gikinjuria aya niki nenda gwika in the next 5 years niki ngenda gukorwo ngika ka kundu ndibangite so na ndu ndakimwire maundu makwa na ru otukiari ngimwira acha tuipe time. Okay. Tuone ni aje. Okay. So we mugabe hiyo time. No time ino ru ni yakimugerageria tondu mundu ni ikara akihita hitagwo. Wandu areketie na kohera. No ngigia muigire riri karatiri. Ni at least ndo akiuge ona mundu aenda uma desperate togwetereire right mutana ni witu hena so much clarity haha na kwimenya kuma kuri miena iri tondu madam gabe ndaigire yes immediately nake King'ori igire ni ndiramenya uria ndirenda exactly ni haraga clarity tondu thaici andu meho magame front zone aga matiramenya haria mari clarity ni teithagia na kwimenya muno na muno kwira nama tene ni tene
no undu ucio ndungionekana andu batari na kindu gitagwo self confidence mbere nene nigetha mundu mehote kurehe intentions yake openly ni arabatara gukwa kimenya we mwenye arorete ko ni ayuwe ni ayitikitie ati no etikirwo ni a woman tunarume ingi muno mena guoya tondu matiyo na ngirego ni akumenya uria kuti ogoro maingira maeka ri they are making things flow maratuma maundu merehe mugathie mukanyua cai ka mugathie kirabu mugaikara ugatuka mugatua ni mwekora mwarara mukanjia mutina iguru kuhaica andu haria kiambiriria uguo mugokira mugakora atiriri sasa tutafanya uguo mutinagia na time ya gwithuthuria kana niguo mukwendaga ni micii mingi muno yambitie from the wrong footing mwekorire oro uguo kana ugakora mundu ri mwiyo tutoyo ri uguo arauga ri ni ahoyaga Ngai amuhe muthuri onda arahoya out of confidence arahoya na guoya wa hihi no nyone to ndingiona mundu nginyenda kuringa nginya na matraumas ma childhood koguo ure wa mumirira ndekugia na chance ya kuhe kahinda ga gwite ata kairitu kana nari kugia na kaundu ga kuonia mundu mena wetenga tengeri ihenya tondu muruthi ndungiona athie ekomerere no kiyanyirwe muruthi nago ni gwiciria kana athie eno tio thia ni gutengera nigerete naguo muruthi utengerie na nyama ina sama ni kwinyitira utengerete no tiere horo haru uriga gokai buthu eno nayo kasi koguo desperation iratuma airetu aitu matengere kwihotha oyo nake akamba akarigo haya no waweta kindu gito background na tuguka nigetha batwire kiria gia shapire view yao ya wetu niguo ta mena very either solid background ya kindu gigwitwo wendo na twari horo wa kindu gigwitwo thabari ya wendo hari andu ethi twina wa lovely couple with studio tuna mundu gwitwo Grace Destiny twambe tuikirie tukunde tumae no twarire kura mwana wa WhatsApp welcome feedback yaku nigetha tukoo tugikiraniria na ndukai guthii haraya tucokiritha kahinda gatakiri kuraihu. Kameme TV. Woza mokalaizwe kamwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabujeng ni kama sawa kururumia. Nani Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka the Lioness. Kumada keda shahoine kinyaza 11 shahoine. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwaberilio Monday, toka kurehere #Afro Monday edition. Namwa wakere, tukaigira thini wa kanitha wa Reremboka. Naguo wagatatu ni Wagwan Wednesday. Naguo muthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugacoka makinya mere na thutha #TBT. #Ciaugavere niyo Throwback Thursday. Kang. Naguo wagatano tukamalo. Anguka nao. Tukaindekerea wiki in style. Thĩinĩ wa Cocktail Friday. Anguka nao. We got the juice. Twende down low now. Anguka nao, twende down low now. Kiumia giki tabarĩra-inĩ ya Kayũ ka mũrĩmi tũrarĩma kũhũthĩra njĩra ya hydroponics kana ũrĩmi ũtarĩ wa kũhũthĩra tĩri. Nĩ ũndũ wa ũnyihu wa space rĩ tawe mwĩtũmagĩra space ya 1 meter by 1 meter nĩ warũgamia mĩmera gĩtawa kĩmwe kĩa mĩmera 48. Productivity we wĩ mũrĩmi ĩkuongerereka no cut kĩndũ gĩtagwo cost of production. Tũhotete gũkũria more than 20 varieties bora mũmera ndũrĩ na taproot. Rĩu twĩna range ya more than 20 crops iria tũrahota gũkũria na njĩra ĩno. Ũrĩmi nĩguo niĩ ũnjenjeirie mũtũrĩre tondũ nĩ ndagĩthomire degree ya maũndũ ma media ma communication no rĩrĩa ndakirietire solution ya kũrĩma rĩ nĩ yanjenjeirie mũtũrĩre na njĩra nene. Nĩ tũmĩte njemanie na andũ itacemanĩtie nao nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩakwa na wĩra ũrĩa ndarutaga hau kabere. The average age ya mũrĩmi wa Kenya nĩ 55 years. Ũguo nĩguo tũrageria gũcenjia atĩ mũndũ wa 20 years haha university
nĩ areka kothi ĩrĩa areka engineering, ena project areka harĩa na haha Kamuru nĩ ararĩma, na tondũ ti ndĩrĩ demanding o toguo ndagĩgũtarĩria. So farming is fun. Nyitana na ithuĩ tũthome, tũtaũkwo na tũmenye maingĩ megiĩ kũrĩma ona tũtakũhũthĩra tĩri. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto gũconga mũhera kũrĩ mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z kumana na mĩtangĩko ĩrĩa matũngirio nĩ maabitha ũgitĩri hĩndĩ ya mĩrũrũngano yao kũregana na watho wa kĩgĩna. Rũhonge rwa DCI kuga mũmbunge wa Juja George Koimbũri niwe wathaganĩtie njama yake kũnyitwo mĩgwate makiuga nĩ manyitĩte andũ atatũ na ngari igĩrĩ iria ciahũthĩkire njama-inĩ ĩno. Na famĩlĩ ĩmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Tũrirũ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo gũtigwo na maithori thutha wa mwana wa mĩeri 11 gũkua agĩetha ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Igegania level 4 kũrũmĩrĩra mũgomo wa arigitani. Na ithuĩ cio na ithuĩ thĩinĩ wa thabarĩ ĩno ya hũmũka tũthiĩte na mbere o wega na rĩrĩ ikereka rĩa kerĩ, na ikereka rĩa kerĩ tũrari ũmũthĩ tũrĩ ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo thabarĩ ya kĩndũ gĩgwĩtwo wendo mũno makĩria, wendo wa mbeũ njĩthĩ tondũ mahinda maya nĩ gũcenjetie mũno makĩria, but nĩ nyendaga kũigua andũ maraikarĩte, they are very intentional, nĩ memenyete, nĩ makinyũkĩtie makinya, nĩ kwarĩ na clarity, nĩ kuonania atĩ ũngĩkorwo hihi wĩcirĩtie ũndũ ũyũ no ũkorwo ũkĩhota. Wendo ti mũhũthũ na gũtirĩ mũndũ mũhũthũ, na nĩ njũĩ nĩ megũtwĩra of course nĩ makinyaga handũ na ũrĩa masolve conflict ciao, no ũhote gũkorwo ũkĩhotekeka na mũno makĩria ona kĩhiko gĩkĩagĩrĩra. Na tũgĩcokiria na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa we wĩ mũtambo-inĩ o toguo ngũrĩte wĩikĩria tondũ mũndũ gwĩtwo Grace nĩagwetire ũhoro wa mĩrerere. Background ya mũndũ yake ya shape atĩa, wonire wendo hana atĩa, family ĩrĩa ũkũrĩire, view yaku ya wendo na kĩhiko yatariĩ atĩa hitukenja na Mr. King'ori? So nino njuge ni ndai na advantage ya kurererwo family functional. Okay. So my dad and my mom ni pastors. Na nĩ tũrereirwo family, a very peaceful family. Okay. Ko ni ndio ũhoro wa kũrũa. To ndionete gũkĩrwo ndio ũhoro wa kũgũthũka to ndionete gũkĩgũthũkwo. Njũĩ ũhoro wa gũikara thĩ na kwaria maũndũ na gũsolve maũndũ. In fact ndigĩkwĩra nĩ njũĩ my dad magĩkanĩria mĩario na my mom. Anytime they had a conflict no iguire mehehu na kuu thĩinĩ. No tũtiũĩ ũhoro wa kũrũa. So nino njuge from where I come from nĩ nderetwo wega. So niĩ nĩ nderiragĩria kĩhiko kĩega ta kĩa aciari akwa. Kĩrĩa wonire. Okay. Na ningĩ tũkĩreretwo wega, ithuĩ tũrĩ ciana iria cia tene twahũragwo nginya nĩ aciari barabara. Koguo mĩtugo rĩ, nĩ anyitire. Koguo niĩ no njuge nĩ nderetwo wega. Let me ask for context purpose. Wakaigana? Wa kerĩ. Okay, second born. Okay. Haya. Haya. Na background yaku yahanaga atĩa? On my side ni different, ni nderetwo ni single mother. Okay. No mom arĩ o mũciĩ. In fact ni ani encourage mũno, ni ndĩmũrora ũguo. In fact juga nĩwe my hero. Because arĩ o kĩhiko-inĩ kũrĩa arĩ na my dad apasire ari pregnant. Okay. Mũritũ wa our last born, ari 7 months pregnant. Okay. Na ndai na mĩaka 2. Na wa first born ari 5 years. Kuwa we wakaigana? Wa kerĩ. Kuwa mosema second. Nikio number 2. Ma second born. Okay. So all that time ni okay, did you have background about mũthuri na mũtumia maikaranĩtie, but through mom ũranyonaga nĩ nyonaga no nginya ko dad nĩ amwendete mũno, na nĩkĩo gĩatũmire ona arumie kũu akoragwo nginya ũmũthĩ ũyũ tondũ arĩ o kũu na no kuo atũrereire. Ona thaa ici no kuo arĩ. Okay. Yes, so nĩ nyonaga ko na dad arĩ ho rĩ nĩ marĩ na foundation njega ĩrĩa yagĩtũmire ikare to nĩ angĩakiumire no nĩ ikarire. Okay.
nä må gwä ka kwä harä rä u nä må gwä ka at what point within 8 months nä mwaracä tie ngari nä ciethite pipi na rumoro after 8 months yes within 8 months so nä mwakinyå kiri makinya marä kå na nä mweharirie in terms of kä ndå twä taga premarital counseling yes okay gwä cia rå rwitå ngiuga atä a maå ndå mahapenaga not in a natural way tondå rä rä a twanjirie thabarä ä yo ya wendo na ngä mwä ra å rä a ndä renda rä unfortunately gacagaca-inä icio wä ra ndarutaga å gä thira koguo hau tå kuga å horo wa kariwa gwakana no gathiĩ na mbere na gwakana Girobu no ikuhia. Girobu no ikuhia. No wikara nduma-inĩ. So nake rĩ nĩ ndaga nĩ abangĩte ku resign wĩra nĩguo focus na wĩra wake tondũ nĩ endaga ũhoro mũno wa kũruga keki tondũ nĩ mũrugi wa keki njũruga. So rĩu nĩ resignĩte ha ndĩraruzi wĩra. So twekora ithuĩ rĩrĩ kĩrĩa twĩ nakĩo nĩ savings ciake. Tona nĩ hingo nĩ hĩndĩ twakaga biacara tondũ yarĩ biacara itũ yarĩ our company no my partners tukiaga kũiguithania at some point tukikate tukiuga mũndũ athiĩ kũrĩa oĩ so rĩu haha tũranjĩrĩria thabarĩ rĩ maira nĩ mathira so there's no source of income in fact twanjirie tutikarĩte hamwe no kĩrĩa ndendaga rĩ ndendaga mũno mũno kũmũsupport kana kũmũ-encourage apushi biacara ũhoro wa kũruga keki he gũgĩcimana ithuĩ rĩu twekora rĩu rĩ maira nĩ mathira na ngwĩciria nĩ twaikarire mĩeri igana nĩ ĩtandatũ 6 months tutarĩ na income nĩ gũ-survive turugĩte nake smoky barabara matumbĩ barabara ndũĩ cai barabara kũrũria irio nĩ kũ-date gwitũ kwarĩ so rough tondũ watũngwo nĩ mũtũrĩre mũritũ oro rĩmwe nĩtakũharĩrio kĩhiko so tũgĩkinya handũ nginya nĩtwendagia irio nĩtuũrũragia irio nake akaruga ningo gataũni ngamwĩtĩra arehe irio tũkanjia kũrũria mawabici-inĩ wothi mwena ũyũ na nithi mwena ũrĩa tũrũrie tũkanjia taũni ya Kĩanda nake kanjia taũni ya Rũgongo tugathiĩ rũgama wabici nĩ ũkũrĩa ũguo ngakinya handũ nganina ngamwa nĩ ũninire kengire tũthani twĩrĩ ũguo rĩu ũguo nĩguo twasurvive mĩeri ĩtandatũ ũguo nĩguo twasurvive nduma nĩ yathire at some point tondũ ũngĩendia ũguo irio kĩrĩa mawabici-inĩ rĩ hena njamba ndakorire yarutaga mawĩra ma online ngĩmwĩra nĩ ndĩrenda ũndeithie tondũ harĩa ndĩ ndĩrenda kũhikania no wĩra ndĩraruta ndũrĩhikania ũyũ ũndũ ũngĩ na nginya cia fare ona nĩagũra no twendagĩria irio nĩtwamwendagĩria irio mũno na ngamũgũrĩra tũmakondobia wendo nĩwonaga potential ya mũndũ ũngĩtũhe wĩra ũngĩtũruta nduma-inĩ andũ maga kondobia ngamũteng'erera ihenya ngamũrehera okũrĩa ndĩgĩra ngamũrehera rĩu ningĩ mũtherera ngĩmwĩra no nyende ũndeithie wĩra ũrutaga rĩ ngwĩciria ndirĩ mũritũ mũno kĩongo no ndĩũrute onarĩ so akĩhe wĩra wa online which we did kuma 2018 nginya 2022 for 4 years nĩguo watũmire tũhikanie tũracie twĩkie ũhiki maũndũ macio mothe yes so hau nĩho nduma yathirĩire so nĩ tũrona a series of testing nene muno nĩ part ya mũtũrĩre anybody of us ũikarĩte ikaro gĩ at one point ndume ĩyo gũtirĩ mũndũ wetha tumanĩire haha nĩ harĩ ithuĩ maybe tũtiatetaga tũtiatũmanĩirwo mwĩ couple patience ĩyo ya gwetanĩrĩra no hihi nĩ ndĩrona ta clarity ĩrĩa rĩ ĩrateithĩrĩria clarity ĩrĩa nĩirateithia kĩndũ kĩa mbere rĩ confidence ya hĩndĩ ĩrĩa na gũtirĩ ũndũ mwega ta mũcamanĩtie for example njuge atĩrĩrĩ mũirĩtu ũyũ magĩcemania na mwanake ũyũ rĩ nĩ amũĩ na njĩra ĩno he fashion yake he mbica ĩrĩa arĩ nayo hena mbica ĩrĩa arĩ nayo at the back koguo na auma wĩra na gwathiĩ atĩa rĩ he first impression arĩ nayo thikũ ici thĩna witũ nĩ gũkorwo rĩrĩ nĩ twĩhithanagĩra mũno until kana tũgahithanĩra kana tũgafake maũndũ until kũngĩthũka rĩ mũndũ amenyaga gwathũkĩte tene kana nĩ ira kana nĩ thaa ici ona twakoraga rĩngĩ rĩ mwanake ke approach mũirĩtu rĩ aroka na kaũndũ katarĩ ko nĩ ũkomborire ngari na kũu nĩ ũkire na ka image keho renda koyo ona pressure ĩkũtha nĩguo ndĩrauga nake mũirĩtu rĩ kĩu nĩkĩo arenda mũno ũguo nĩ tũratindĩkana mũtirĩkanĩre ũtarĩ mwega ũra make mũndũ rũme ũyũ athiĩ out of his way
Gukutuka gwe package kindu kiho gitaka maintain ni muturire time de ka maintain undu ucio tondu ngihenania forever andu ngi fake forever uguo haria ugatwikira nomo no coke in your real sense no weke na kama henio ni rafutirwo wira no ni waigua hebisa yeho wa created aya wega wao ni marera nama na meno ni kuga atiriri kitu kia mbere ni twerana uria turenda na intentions itu na twena murugendo twambiriria thabarĩ kwambia nĩ kwega mũno na kũmenya he handũ tũrorete no thikũ ici andũ matirambia nĩ kũrĩkia mararĩkia immediately andũ marakinya hau ona ũguo hena kaũndũ auga ũhoro wa gũtheranĩra higo twanjia the first day ya kũdate ĩno rĩu wamwĩra nĩ wenda mũtumia kahũa-inĩ gaka kahũa-inĩ gaka ndarĩ na gakari karĩ hau nja ka Vits tondũ twathiaga pre-visit mĩkawa-inĩ na kĩ so nĩ ndarĩ na gakari ndoete ka mũndũ no ndamũheaga mbeca on daily basis ndamĩkĩ sure ndamwĩra no nĩ ngari no ti yakwa tondũ gakorwo hihi ũmenye nĩ ndĩ wa magũrũ kwĩ ndĩgathiĩ na ndĩ na barabara gimwa ta umotindike oh my god gimwa the following day na hii gari turudishe twende tukauze kwa barabara ndu hau niho twatigeire kuginya guthiurukirio tugicokia ngari twekirie maguta ma gukinyia ngari kwa mwene mwene nja ona ndigwicirie umie nayo hau ndangiumia nayo hau twekirie ite tugicoka maguru ite bob ngira mwene arathia ibokire nacio oh iba ituruma hakeja yakinya nja kimwa ndukarurumie abogere maguta Kumbona ni wona ngari ro yarehe thina yale pressure okay utuikaga utire thabarĩ ithiĩka wika gucoka kuona kapwire kumuteithĩria nĩ mũrĩ kapwire muteithagĩrĩria gũthiĩ thabarĩ ĩno and tondu gutikaga itiakagota ndiakagota wakinyi no nĩkĩiyagĩrwo mũrathĩre mũiyaga mũrathĩre kũ so uria ngũrire rĩ ndigiwa ntũrĩ atĩ mentor but we have couple friends kũrĩa ihiko cirawaka irawaka and we have so many a number of couples igiuga ihiko ciao no kindu ngiandamaya so ni ithu tuonire atiriri kwina maundu maingi muno marahappen na ihiko no ngenda kuonia hakiri ciaku uguo ri you attract that so ithuĩ muno twaugire atiriri reke tutume ndugu na ihiko iria ciraruta wĩra na tukorwo na once in a while we meet we have fun and all that ni ndigiwa ni I'm God very optimistic na kihiko maybe even 50 years from now we'll be together until death okay yes riu tondu niguo challenge iria ciukire niria ciukaga muno ni cia mbeca you know because riria kindu gigwitwo wira wathira ri na gutuikaga uthuthurio kionania finances inainagia mucii nginya kuri kindu gigwitwo even infidelity from research ndiwe kana ni mwambite kwaria uhoro wigie mbeca tondu andu maraiga biashara hamwe ni mwaritie uhoro wigie maybe bia na gutheranira na mukura atia hihi muci ni gukuregerio hanini no reke njuge kaundu kanini we ngwe ndiu ni ende giatumire uninterest na hinya muno tondu I think after 1 week ri ndana ATM yake ndagutumire undutire bia tugithondekithia after 1 week I think after 1 or 2 weeks it was not 1 week twaikarite tondu kanyemu gatroli twathondekithagia ngigutuma no tutikarite muno ndana ATM yake na ndauta mbeca ATM-ini no kimuna pini not once yes hey onanie unonena Jenzi hoye tubia kuithira cio tukamuru hai Jesi yako ya cia thuri makinya hai kiweke kiabe kirikire niki giatumire what and you discussed about money okay ni I think ore ndamutigagira muhothi kanitha-ini no kana ni wina background mamenya kana ni ahothaga ndiamenya kana ni ahothaga but I think ore ndamonaga ri ni ndi niki giatumire tu ndimu trust that time no ru hindi no turaria muno ri ni anjia in fact wathire gwi an elder couple the second week togatire now we want to mathima to advise about maundu ma business tumenye watu ngiamberia wira wako wa keki na keki so hindi yo ni anjia kundwara nginya kuni introduce kuri athuri na couple ile cirawaka twathi hari mundu kaigwa ni araku introduce okay he was so intentional that's the word very intentional after nginya uria ndonaga akibehave
I think ndamwendire uguo nake win my trust. Nake ndanangire mbia. Acha, in fact twacirutaga tugatumira hamwe. Tiete araruta thi nacio. Aruta tukamenya twathi gwika no. Wow. Grace, njira kuga ni wahite ni riwa ni kwari gutumanu tondu kaigi of course ni tukiroraga physical no muno makiri otwetira wori vision gucia ni hari na kaundu wa kuona mwanake eni ara kaigua ni igani endagira mundu gwitwo akure na ye bakery yake atiga wira nake ni uga gucia ndiuka ni wonaga hena mundu uyu handu arathie you are seeing gaka niga season ino ni mataga kuona mundu wina kamweneni kindu kia mbere ri undu wa mbere muiritu uyu hihi essence ri ingiciria ri na ni undu mwega muno ri ni kunote mundu rume utari insecure na kumbuka gwaku mundu taretigira uthereme mundu narakuhurira makofi na karigo na genda undu angicangira he gutherema gwaku tondu rugi wa keki ri ni wa Mrs Kingori ti wa muthuri wake na we onage karuga keki makinyi miaka iri matigane ri batikaga na keki tondu muthuri horo wa keki ndari naguo tondu ni kuria thuri makoragwo atiriri we kiria enda muohanie nakio ni kindu nake na 50-50 no ndangiko empower ta we wi mundu fully we fully uguo gwicia atiriri wonete mundu ta mwa muthemba ucio ri atumia ingi ura tukoragwo na ni tuyi uguo ri mubataraga mundu wa gukuhurira makofi mundu wa gukugiriria mundu wa gukunia njira gereno tondu mundu rume ni kiongo ni kiri maitho meaning kioneki kiu mundu mena kioneki ni akuteithagia guthi na mbere no urekie kiregothe wina kio tondu no mwihokere no agikorwo ukwehoka wa mwihokera ni njui ona kiria ri ona Njoki onake ni njui onake from the first time ona wigiririki wa Martin ri ni akenire na nikio gatumia tia utina kumakanire ni athia ruta tondu o ria arekire no guo tugwika no ko Martin athira kiruta mbia cia mbere akigamba uguo niguo agebiro ketetie no nginya na no igo nginya muno ya muhothi kanitha-ini ni mundu arorete he kindu ngoro ya mundu imenyaga na maita maigire ndi jugaga muno ni kuri white flag uiguaga acamania the right person otra uiguaga red flag otra uiguaga red flag ukame ignore no njire atiriri andu aria mehato ni tukutaratara andu young couples tiga kugira red flag ciene uciharukie gwaku gutari when you have a white flag ti andu othe oru ti mundu rume wothe tanginengerwo ATM ndaka gutunye na ninge to yothe oneagwo ni aguthie ona tiga gutu ti mundu rume wothe ni maneagwo marakomba na mathiracokia tiko cia ndirabatara kumanetia etiguo ti ATM gukomba koguo ri choose your flags wisely no huthere maitho maku wega ndukae kuga ati arumi othe mekaga ono yo wakwa ni egwika aca andu mehume different na ngoro cia andu ni tofauti mwiciri andu ni tofauti na nginya muonere wa maundu ni tofauti tuke turi the first conflict tondu ru ni tukire the rose side tutira ndirana mera kwa rudisheni ngando nje how do you solve your conflict na mwera tondu of course andu ni magucanagia ni marema gukuiguithania ni undu wa maundu matiganite ni muririkanaga ria mbere mwagire kuiguithania Njoki ndangä twikihiko-ini kana ona mugende muno otikuithania ngwicia twekirie atiriri kwando ndanogire andu banogete ani hanini ngwicia ni kurio ni thina and I love that thina ni urogagia mundu kwi hindi ndanogire na nwenyere ni kuraga muno kiroko riu ngiukira ndathie ndauma mucii ri rimwe ndoka kuruga twari na gaturori kari hau riu ndoka kuruga ri ngikora ndanaruta gaturori ha twaigaga kari karitu muno ngikora ndanaruta na nikuraura na ndenda kwanjia kuruga ndi athiite ndi kwathitaga kuruga wekite atiriri sorry gugutua ni twendagia smoke yo gukwirite na twena gaturori twagucagia karitu muno so gaturori kau niko twekira matumbi kicabaci uguo indo twekiraga uguo so nie turio mienderi-ini yo ri ndathia ni I'm very open to ideas cia biashara na nenda gundu ungi turuta ndumaini so ngai ni ahete riciria ria riri gukagira andu shopping andu ama wabici kama twarira personal shopping mundu atahota guthii kundu riu kiundu kiu ni kianguite muno I think for a few days to ndakira ngeci ati tukuma nda barabara ino so ndagena riciria riu uguo ri kiroko kiu uguo ni ndathite cyber uprintithia tu flyer ni guthii mawabici ngithiurukaga ndathiaga mera ni njui ni muko muri busy muno
na rĩngĩ nĩ mwaga mathaa ma gũthiĩ gwĩka shopping rĩngĩ rĩrauma wabici wĩ mũnogu mũno handũ akwĩra thoko ndũndũme ngakũrĩhe ciringi kana rĩmwe so ĩyo nĩyo biacara ndagereire gũpushi rĩu ndathiĩte cyber gũprintithia tũ flyer nĩguo njĩke atĩa thimũ wabici na nĩguo ndekire mũthenya ũcio mũgima no wegĩũka rĩ ndiamwĩrĩte ndĩ cyber communication troli yakwa yarĩ o haria na indo ciakwa iria ndakuĩte cia gũkĩruga rĩ cirĩ no kĩbangĩka to gatroli karĩ o haria so rĩu ndakĩmũhũrĩire thimũ oka ngĩmwĩra niĩ ndĩ mũnogu na niĩ reke nyambe njoke mũciĩ thiĩ menye nĩkĩ ndĩrenda gwĩka kama itakuwa nawe ni kuachilie ufanye venye unataka in case angĩkorwo nĩ ka happen tugacoka no nĩ sawa lakini kwanza wacha niende home nikafikirie ni wathire nĩarĩrire ndio ndonire maithori Jackson tokonyongera Oke ndakegerie maithori ndiarire ng'i nĩgwire kĩeha mũno ndamarũgamirie hau ndiria atirende rĩu wathiĩ rĩ ngwanjia kũ na nĩma ndeka mathabu ngĩrigwo atĩ magaka wĩra nĩko nake araria ekwanjia kũ rĩu ũyũ nĩwe mũnyandĩki ahinga office aenda gũthiĩ na wabici rĩu harĩa na rĩu akĩcoka rĩu agĩkĩnjĩra the business ĩrĩa ciria na kĩna it's a good idea so it was a communication problem ndakĩnjire kũruga kĩndũ thaa 5 ndarugire rĩu kamũcere na tũmĩciri na tũnyama hau that is what we sold make to fashion nake nagĩthiĩ akĩendia ngũkũ that very first day ndathire ngĩkĩra andũ shopping thũkũma 1500 rĩu ndoka rĩngĩ mwatĩ nũona tũkũnegenaga nũona ũngĩgĩthire bure so far so nĩnjũĩte manawe twatigĩrĩte manini it's been 6 years yes what do you love most about mũndũ gwĩtwo Njoki quality yake ĩmwe she is a wife wow she's to summarize everything yes she's a wife anything that you think of a good wife she is wow niwe he's a good husband he's loving na niathia out of his ways so many times in fact today niagade personalities ndemo naiteithagia mundu I think mimi yule mtu nini noga ni undu na ihenya choleric menyire tene oru akwa ni guthoma menyire tene nini noga ni undu na ihenya na we straight forward yes nda kugura kono yo ndangigura but now for him he's very slow to anger na niekaga athia out of his way at least one undu ucio ni urawaka in fact no jugire ndika ni moy Boaz in the Bible ni tumwe tondu ni tumwe ogwo rumu we hoye nderu cia white it's a he's a boy you can summarize him as a Boaz na Boaz akiri mutongu ni turoka hau thank you very much na nijue na njira nguhi kaundu ngira young couple ona we the same Njoki niguo tukina nijue mwitana hiro ne kana ni twena kana ge cukuru ne ka boy getagwo atia David Austin okay yes kio tukerekereria kaundu ngira the couple young couples na we Njoki niguo turikie umwe haria yes ni no ndimwire mbeu njithi tikai kurora ihiko iria itarawaka aiko nĩwĩriragia kuona kĩhiko rĩ etha mũndũ wĩna kĩhiko kĩna gĩkeno otherwise ũngĩkorwo meciria maku ũra incline to ihiko iria cirarwo rĩ tiga kũrora mũno okay tũrĩ andũ a mitandaoni no ningĩ andũ arĩa makona ihiko njega matiukaga mũno so geria gwethera gũkũ ũguo rĩngĩ kanitha-inĩ ihiko cirawaki ciĩkuo no matinegenaga mũno so etha kũndũ kwĩna ihiko cina gĩkeno na ihiko nĩ ciwaka ndũkahenio nĩ mũndũ I think for me rĩ koko na kĩndũ kĩrĩrĩtie mũno gũ stabilize nĩ kĩhiko wow oh thank you I did imagine a day without my family so nino njuge kĩhiko nĩ kĩrutaga wĩra na no kona kĩhiko we are young but we enjoy marriage extremely enjoy in fact kuma rĩa twanjirie kĩhiko rĩ ndigiwa nĩtũrĩtwehera face ya honeymoon wow we'll come for notes Njoki na tukĩrĩkĩra njĩra nguhĩ okay kwĩragwo atĩrĩrĩ mũtumia nĩwe wakaga mũciĩ na ndirakiuga atĩ ndĩ mũtarani mũno but niĩ nĩ njũĩ ũngĩhoera kĩhiko gĩaku rĩ it works and even the Bible says we should submit ũngĩ respect your husband na ndario tondũ
kuna kapo mingi zingine twaragirio gakora mundu urakwa muiretu na ndingida respect nginya muthuri ku respect goturia maru every time but even how you respond nginya agikwariria so one thing is respect and then wende Ngai muno no kahoyagira nginya kiko giaku na wende family yaku no kore intention kureka kiko giaku kiwaka no njuge kaundu kamwe tukani nuthu second ndukeherie Ngai kihiko-ini bottom line I think the best foundation ni Ngai ungeheria Ngai kihiko-ini you are out mutarani tuhingire na njira iko ira work no nginya korwa mbere ukienda kumenya niki urenda toguo Martin auga ni oi ni mutumia aracaria na ni amenyire na njuge undu umwe ni thutha kwaria na athuri a mithemba mingi ri athuri ingi mamenyaga mutumia ni uriku mona na atumia ingi ni monaga muthuri mbere ya muthuri amonete no akoda ramenya ona hawa onira Adamu atanamuona to Adamu ari toro hawa awakirika so they man so fast ni njitagwo Grace Destiny maundu maya nyendete muno gutie andu mangenete no nginya njoe namba ciao ni ndu maundu matiganite to ni nyendete ihiko na muno na ni ndugagirira ihiko na nyenda ihiko irarugama ungibatara njaria 0724 537 530 0724 537 530 ufuate haria Facebook Grace Destiny ni njaragia muno Facebook. Wonderful. Thank you. Ni ngatho muno makiria ke tukinya hau ni ndu wa mathaa maitu no twende guthie na mbere muno no ndi mathaa-ini mene nigetha tukorwo tukihariria mohoro maitu ma hwaini ngeto no cici mwari wa ngethe ngatho cia mwanya muno makiria niwe watwariria we watwirorera na ngihoka ti muthenya wa umuthi he kaundu twakorwo tugikioya no muno makiria ndugathengie Ngai kihiko-ini giaku no to kihiko gika any aspect of your life mwikire hau gatagate na ndukerira tondu niendete tugitherema tunane muthenya wa rucio simply same time yana hwaini mwega ndukae kunyeganyira mutambo mohoro ni mumaya Kameme TV muthegi wa ruriri. Woza moka laiwe kamwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mavojeng ni kama sawa kururumia. Na niye Wanjiku James aka Miss Kanyoni aka The Lioness kumadha keda cia hwaine kinya thaa 11 cia hwaine Rere mboka on ones and twos Mr. Moto kama pasi DJ Jan 254 wamwambĩrĩrio Monday tugakurehere #Afro Monday edition naguo wa kerĩ tukaingira thĩinĩ wa kanitha wa Rere Mboka naguo wa gatatũ nĩ Wagwan Wednesday naguo mũthenya wa Thursday tugakulo tugacoka makinya merĩ na thutha #TBT #Ciaugavere nĩyo Throwback Thursday Ken naguo wa gatano tukamalo tukainĩkĩria wiki in-style thĩinĩ wa Cocktail Friday we've got the juice Thirikari ya Murang'a County itogoretio ni Governor Irungu Kang'ata ni marakurehera kigomano kinene kia biashara nikio Murang'a Investment Conference. Kigomano giki gikahanika kuria Thika Greens Golf Resort tariki 13 na tariki 14 mweri wa June. Kiria kirakuhe mweke wa gucemania na network na investors age na kuyonera mieke ere kuwa ya wonjoria thiini wa Murang'a County. Mieke ta County Industrial and Aggregation Park kuria Kafati, SMEs Park, Export Processing Zone kuria wena mweke wa agro processing na mage maige. Kuyandikithia ta delegate hihinya *267*21# orege hihinya *267*21# na marehi no shiringi 10,000. Murang'a Investment Conference 2025 unlocking Murang'a as an industrial hub.